Aya ni andu marekenia na kunyua, kuria na guthungutha magikungwira mambura ma thigukuu ya Christmas, amuoyo niguo mutugo wa ikeno. Niguo John Kamau ambiririe gucamacama njohi na kahora kahora njohi ikimuoha nacio dawa cia kurebia ikirigicania muturire wake kaimana. Thutha wa kurikia form 4 ndacamanirie na arata aingi makinyonia uria mundu ahuthiraga njohi, ningi ngicamania na andu makiduta dawa ici ingi cia kurebia ta bangi. Kuringana nake uturo wari na cama ati onaga aria matanyuaga dawa cia kurebia kana njohi ta makoragwo mari irimu, na haga tutaririo riikarire kwa ihinda ria miaka 7. Ndingirikana kana kwindi ndari soba wega, muturire wakwa wari confused tondu kaingi ndari dawa-ini icio, ana kwindi ndiamenyaga ni mweri cigana, ndiamenyaga kana ni Sunday kana ni Monday. No thutha wa gutong'oinga kwa ihinda iraya, Kamau agitwa itua ria gwitheria coke mundu ringi na agatwira ati wendo wa nyina mumuciari niguo wa muhotire. Njohi yo yathira mutwe-ini ri ndeciragia muno ngona muciari uyu yes ni anyendete, and ndiramu disappoint ni undu wa kunywa njohi, no ndiari na option, ndacokaga tu kunywa. No hihi niki gitumaga mbeu njithi mekuruhania na mitugo ya kuhuthira indo ici njuru, na hihi mundu angimenya atia mwana wake ni arahuthira dawa ici kana njohi? Kindu kia mbere muciari angimenya mwana uyu kwi handu mitugo itarathii wega ni marks cia cukuru ciagwa, na mitugo ya cukuru ambiria gwitwo cukuru ni arimu ati mwana wake ndari na mitugo miega. Undu uria ungi no ni mwana ni ara appreciate culture, atara appreciate ya andu a kurebia, no gakora ringi ni igitio na mabisa ma role models matariega, na nginya gacenjia mihumbire na aratari arakoragwo nao. Kuringana na Joan wa Ngui uria ni murugamiriri munene wa mucii wa kurunga mitugo wa thena mwena wa Thika, mundu angimenyeka netikire no arigiteke na acoke mundu ringi. Denial is the first stage of death. So if you deny there is a problem, kwena thina, hena ugwati munene mundu uyu ni ekurira. Inayo mitaratara ya kurigitwo ikoragwo ihana atia? The first process, the first stage ni screening. Screening ino ikagwo na family members, magatuhe history ya mwana wao, kiria gitumite ambiririe gutumira dawa makiciriria akoretwo agitumira for how long, na ikoni moi niki aratumira, na ithui ni tukaga na counselor witu wa kumeka assessment nietha nake amuthime ki thibitari, amenye murimu wake ukinyite ha, amenye ni ndu iriku aratumira, na acoka kumu assess ni haha ku recommend mundu uyu atumirite indo cikamuthukia to a certain extent, koguo ekwenda kurigitwo mweri umwe kana mieri 3. Wangui ni arongerera kuga muhinga munene wa kurigita andu taya ukoragwo ari kwaga kwitikira kuona amwe yao kana aciari yao matikoragwo metikirite uriu ni murimu ta mirimu iri ingi, na mundu angietha urigitani no ateithike. Undu wa mbere ni tukoragwo twitikitie Ngai, na koguo tukona wendo mwingi. Ho mundu akoria hana ri ni tumuoyaga uria hana na tukamuonia wendo mwingi. Ni tumamenyagirira ta ni turamenya ti raithi, ni murimu very costly, koguo marihi maitu ni tukoragwo tumaigite the few nietha tuteithiririe family ici na tuteithiririe family mundu wagire nietha mundu othe ateithike. Gikuyu ugire utakanywireire ndoikerita, na Kamau akaheana mataro kuri mbeu njithi aria mareruta gucamacama indo ici njuru. Drugs, it's not a joke. Titheru. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.